Good morning. Good morning. Kuhana tia. Magatheti gutire na uru. Gekeno ri. Ni mundu weyathagira. No yo. Ona kiha. Acha kiha ne gukaga. No gekeno no weyethere. Na wicagurire. Na ni njugete gucagurira gekeno. Ti marakara, ti mathire, ti meciria maingi. Gwenda mwena wina gekeno. Na no kenio ni kindu giothe njoroge. Taru ni ndakenio ni iratu ciaku. No kenio. Tumanya je. Yes. Riu gekeno gwethwo gethago. Reke tuikie ritho ngathiti ya Daily Nation. Umuthi ni mweri mugwanja mweri we 8. To umuthi niguo twahurirwo ni itoi. Mweri nyanya wa mweri mugwanja wa 8. Niguo 7th August. Eni. Iguo bomu ikirio guku na iro. Next year niguo miaka 30 irathira. 30 niguo. Eni ndakiona oguo. Kwani mwaka 1998. Kwa next year mweri we 8. Kwani muthenya ta umuthi. Urakuja mundu wa 1996 na miaka 30. Eni. Aya kiriru muhikanu. Ando tuitekire. Kire guiteka riu. Matuko manina kone gokia. Kwa mundu wa 2000 arorete 30. Eni. Akire meka 26. Bathe inu ya ndo aguciarwo mwaka wa 2000 ni ahikanu riu. Mena ciana. Akire mena tona tunini. Mundu wa 2005 riu ena kafau. Eni. 21. Eni. Mundu wa 205. Yes. Matuko mathire kama tanina gone gokia. Nithio turakura. Nithio matha maticenjetie. Mwiroreri we. Haya, tobe twatigia miaka igana njoroge twoguka. 10 na kindu. Miaka minini muno. Moigwa makiuga twa maothie kwa guka njoro. Gooks. Tunakuja kwa Gooks njoro. Atuchinjia kambuzi. Haya, tukire gatheti ni kuratika atiriri. Kwe magavana mega marutete wira maramenya uria mareka na oru. Mataramenya niki mareka. Na ti kama unajoroge mekete uthuthuri uyu. Ni thirikari yo yenyewe. Ekathie kuria counties-ini ekarora atiriri mbeca cia budget ya ukuria ri muigete mbeca cigana na muracihuthira atia gukuria county. Haya ni murihaga pending bills. Mathire andu marutawira kwanyu ni murihaga. Undu ucio ngi uraroragwo ni uriku. Kedore 7 tondu kurarogwo maundu mugwanja. Marari maundu mugwanja. Ngerwa mugwanja iria o mundu ararugaga. Wonekane kana weri wita governor ri gwakure ni urahuthira mbeca na njira iria yagireire. Taruri maroraga riri masesaga performance across 7 indicators. 1 budget implementation efficiency. Uria aka na budget iria waheo ni uramihuthira uria kwagireire na kwa mahinda maria magirire ni rahuthika wega budget yaku we governor. Development expenditure, mahuthiro ma ukuria wa county. Expenditure on wage and benefits, uhoro wegie mishahara. On source revenue performance, ugania wa mbeca ciaku we kwa thini wa county. Compliance with county assembly expenditure ceilings. Uria MCA's account yo mugite uhuthire mbeca ri ni uhuthiraga oguo. Pending obligations and audit outcomes. Kiu ni kiandito hera. Pending obligations ni mbeca iria mwagire ukorwo mukiriha mathire maria mwina mo matari marihe. Na audit outcomes. Sona mwekirwo mathafu mwoka mwekwo auditing ri. Corona ni atia. Riu corona ni atiriri. Governor wa county ya Embu. Her Excellency choka page 1. Cecily Mbarire. Niwe number 1. Ndegema mwita wa Karida. Governor wa Embu niwe number 1. Hari maundu macio mothe. Korone kigeranio aramakagirwa gya KCSE agirari na B ndogamu. Ogwo governor wa Embu Cecily Mbarire ni ahitukite ni athi university. University ri ya muingi ya maundu ma muingi ni ahituka. Tondira taragwa atia scorecard ireka gwatiri kama nigetha wambe onyite. Scorecard ireka gwatiriri 0 to 1. Na 5 grades. Aikoro we na 0.8 ginya 1. Iyo ni A. Aikoro we na B ni 0.6 ginya 0.79. Yes. C ni 0.40 ginya 0.59. D ni 0.20 ginya 0.39. Na ire ni 00 ginya 0.19. Riu reke tumere magavana agi uria mara performire. Ni tuona governor na bemwe Kenya. No ni uthuthuria wa thirikari yo yenyewe ni governor Cecily Mbarire wa Embu. Governor wa keri uhuthiri-ini wa maundu macio twagweta ni governor Patrick Ole Ntutu wa county ya Narok. Governor wa Wajir
Ahmed Abdullahi niwe wa gatatu thie na mbere. Wa kana ni governor wa Wajia kana waiga wako Wajia. Wajia etago Ahmed Abdullahi. Na banya ni Julius Malombe no ni governor wa gucokai alikuwa first term akigwa aracoka ni wa county ya Kitui. Haya Gideon Mungaro wa county ya Kilifi niko kwa Mason Kingi. Haya okay niwe namba 5 namba 3 ni Thatho Gothana wa county ya Tana River no ngani muikaragu kuone wake tamu ya keri. Haya no hota kumugweta Abdul Samad Nasir governor wa Mombasa ocio ni namba 3 namba 7 Motula Kilonzo Junior ocio ni wa Makueni. Susan Keheka ocio Susan ni wa Naikuru. Fatuma Achani ocio ni governor wa Kwale. Koguo hari governor 10 aria mekite wega arume ni 7 na atumia ni 3. Ona gitarate atumia ni 6 aria me magavana ri 50% yao ni mekite wega. Oguo utongoria wa atumia ni uroneka atumia magavana ni mararuta wira. Governor Cecily Balile wa county ya Embu, Governor Susan Keheka wa county ya Naikuru na Governor Fatuma Achani wa county ya Kwale. Congratulations, wira wanyu ni uroneka. Ne tuthie bottom 10 aria county iria irigetie tiro. No tabetone tabirira mundu gwito Isaac Mutuma naka tukurigia koru ku NC kurigia kuria koru etiguo. Isaac Mutuma ni governor wa county ya Meru NC kogo digiro ni si joru. Kenneth Lusaka uno murikane ni aria tuhe hurubaro ya goro no murikane ndiari governor itena ria mbere kana ria kere ekugura hurubaro gwake ya Girigana kuria county ya Bungoma. Haya he ungegwe governor rita ria keri tondu ari anga kueria mbere agicoka ni ria keri ni gutheca ratheca wa mbere tagwo ni Kadienya etiguo uyu ni wa area keri uyu ria keri orele nku wa Kajiado. Kajiado ni ragia governor mweru D no mu na D strong a strong D by the county ya Kajiado ri county ya no ni tuigereire muno Kajiado muno kwi andu ingi maigwa ruthio miro turaria na ni gwetha andu acio a nyumba itu aria maikara Kajiado maigana na moke athiirega gwita mugeni kuma Kajiado ono ti hau tutikariga no ni nyumba itu ya kuria Kajiado twethe andu a Kajiado orere nku ni kurikia arariki matina make meri koguo uririkane nyumba itu ya Kajiado na uria mangikarania ki maundu ma muthemba ucio wanyita ndina governor wa county gwenda muno itagwo Lamu ni turi andu ingi muno maigwa ruthio miro turaria na andu Lamu mugeithike Mpeketoni na kukunge guothe Salimikeni no na Lamu no tuguka na ni tugubatara ageni kuma Lamu. Isa Timami governor nyu akona a very strong D. Benjamin Cheboy uyu ni wa kuria Baringo onake ethini wa D Baringo County kwa governor Benjamin Cheboy. Riu ri tucoka guku Nairobi tugakora governor Johnson Sakaja. Sakaja ri a very very strong D. Dena governor Hilary Barchok uno akuria Bomet D. Governor Joe wale mubunge wa tene na minister wa sports wetagwo kwao ni Funyula ale mubunge wa Funyula niwe governor thaisi etagwo Paulo Tuoma D wa county ya Busia. Governor Fernandes Barasa uno wa Kakamega D. ruri origetie pio which shoka na ni ndama kamuno kuigwa ati uyu niwe wi tiro. Professor Anyang' Nyong'o akagwa na ni urathondekire Vision 2060 anu origetie na ni origetie na niwe urari chairman wa Vision 2060 kaguthiaga atia kana ti urathondekire Vision 2060 ugira mwate ni guthondeka county Nairobi Kenya ni ukumihota D governor wa Githumo wathi atia no uratuthondekire Vision 2060 haya no ne waigwa atiriri hari governors ya becoke hau governor uria munini muno kemiaka nu gwecia ni Sakaja na ndio na tari Sakaja kana Mutuma ni Mutuma ni wa marika maito pio Sakaja ni munini gutokira basi ni Sakaja munini ni Sakaja governor Sakaja ni munini koguo ri ari hena hinda ria Sakaja gutherema makiria na ndika ni wonete town uri thondeketwo irageria riu Sakaja rahurwo tu ne Shushaina tondu town gutire na giko maraga wira kuhura iratu rangi Sakaja Njorogeri tandika hau governor Sakaja andika hau Sakaja no andika governor Sakaja haya andika governor Susan Keheka
Susan Kihika. Nawandika? Andika Governor Cecily Balile. Nawandika? Andika Governor Abdul Samad Nasir. Nawandika? Awa acio nĩ igana? Nĩ ana. Nĩ igana? Nĩ ana. No mandĩka handũ? Okay. Nyandĩke ũguo ndandĩka. Governor, cokera marĩtwa ma governor. Wajira nyandĩke Johnson Sakaja. Wajira nyandĩke Susan Wakarura Kihika. Soka wajira nyandĩke Cecily Mbarire wa Embu. Na Abdulswamad Nasir wa Mobatha rũciũ rwa bũrũri. Na nĩ kũguothe wa gweta tiga gwa Cecily ici ingĩ nĩ cities. One. Naikuru nĩ city, Mombasa nĩ city na Nairobi nĩ city. One. Rũciũ rwa bũrũri rwĩ hau. Page 2 hena nyoni yũkĩte kuma India. Yagĩra kĩgũkũ. Nyoni ĩno rĩ ĩretwo Indian house crow. Ta kĩgogo. Crow nĩ kĩgogo. Nyoni ici ciarehirwo na 1890s nĩ ũhĩndĩ kũrĩa Zanzibar. Na rĩu nĩ ciumĩte Zanzibar ciĩ gũkũ gwitũ Bama Market. Na ũhĩndĩ wacirehete nĩkĩ? Ciarehetwo irĩage matigio. Mairio. No rĩu ndikane kũhuta irahutire nĩ ciumĩte kũrĩa ciarĩ cikorwo kũrĩa Makueni Savo. Ciakĩrirwo tarĩ buffer. Citigakĩre hau cioke na gũkũ. Rĩu irabunjire kũu na iroka. Na cioka iroka igakora nyoni ĩrĩa ĩngĩ ya kawaida ikamĩrĩa na ikanjia gũikara gĩtara kĩayo. They raid the nests of native birds for their eggs and chicks. Karĩa tũcui iroka karĩa no tũnyoni tũtũ nini. Tũnyoni ĩrarĩa tuothe ndĩrĩ kĩndũ ĩratigia. Igacoka rĩ ciarana gũkĩra ũrĩa iria ingĩ ciaranaga. Na nyoni ici nĩ cingĩhĩte mũno rĩu gũkũ Nairobi kũrĩa Bama Market Njoroge ituĩkĩte gĩtango rĩu. O atĩ wathi makanyama okĩrĩa nĩ gũka na mũrĩanĩre nayo. Yakwĩrwo nayo nĩ yathomire nĩ wĩra ĩtarĩ ĩrona. Kwende ciĩrĩga kũragwo nyoni 140. Na no iraciarana. Nĩ nyingĩ gũkĩra thuraku kana thigiriri. Nyoni ĩno yarehirwo nĩ hĩndĩ Zanzibar yage gĩko. Ĩgĩciarana ĩkĩingĩha ĩkĩrehwo gũkũ Savo. Rĩu nĩ ĩrorire Savo ĩgũkũ Nairobi. Nyoni ĩyo mũrona hau page 2 ĩtagwo Indian house crow. Ndamaka. Ati kiroka nyoni gĩkĩ kiroka nĩ ta kĩgogo. Kiroka gĩgakora nyoni ĩrĩa ĩngĩ ya kawaida iria cikoragwo cia gũkũ. Thiĩ tutaka nyoni kanja, thũngũrũrũ, thonjo. Nyoni kũngĩririkana. Icio wagweta. Na kanyua cui. No rikare kanyua cui. Kanyua cui. Kanyua cui gathiaga kĩongoro-inĩ kĩa irigũ. Gagacaka geta kanyua cui. Kana gari na gakĩrĩa kari na kamũkanye karaihu. Rĩu tũnyoni tũu twitũ nĩ tũkũninwo nĩ kĩgogo gĩkĩ. Na magogo maya mathiĩ kĩara-inĩ rĩ kĩara kĩratigwo kĩana mũgeka ũrĩa gũthera. Gati kĩndũ iratigia. Ti kĩndũ iratigia. Irarĩa ta kĩrĩa ta gĩthũa. Gwakĩtwo buffer zone citigakĩre Savo no nĩ ciahotire kwĩhitha. Nĩ ũndũ wa mũrĩre ũyũ wa cio rĩ nĩ kĩraciarana ũguo. To nĩ ngoroku. Mũno nĩ kanyoni koru. Kehana ihuru. Nĩ he kĩnyoni gĩtagwo raven. Nĩ kĩnyoni gĩtagwo raven. Kĩhuru. Kĩhuru ati kĩndũ gĩtarĩaga. Nĩ gakoroku. Nĩ gakoroku. Aya, tũthiĩ page 6. Page 6 nĩ president aracamanĩtie na rĩrĩ na masoja. Arĩ maticoka gwĩtũthire kũrĩ maticoka gwĩtwo watchmen. Ngũcia nĩ gũgũcarĩrio rĩtwa rĩao rĩega nĩguo kwatuĩka. Matige gwĩtwo watchmen kana guards. Rĩu tũkũmeta atĩa? Security officers. Niĩ nyona rĩmwe nĩ andũ mwĩtaga soja. Acha ti soja. Soja nĩjo nĩ mũjeshi. Mwĩrori ũngĩũrio rĩtwa rĩrĩa rĩega ũngĩta mũndũ wa gate-inĩ wĩna uniform rĩ ũngĩmwĩta atĩa? Uniform yao. Maiko na uniform. Yao ya thirikari kana ya kambuni ĩrĩa mandĩkĩte. Ta rĩu amũrage metagwo Jimrad Global Security. Nĩ mageithĩka ndamatĩa. Andũ aya nĩ marutaga wĩra wa bata mũno. Amũrata wakwa Grato Mũnaka noguo metagwo. Rĩu acio rĩu tũrĩmetaga atĩa? Rĩu rĩ ngwĩciria nĩ ngwĩtĩkĩra tũmetaga soja. No nĩ soja rĩa kũnanio. No gwĩte afande. Na ndathire Uganda ngĩkora nĩ marĩ mĩcinga. Aya. No Uganda. Nĩ marĩ mĩcinga. Ira maratinda State House nĩ wayo kuona makĩrĩa rwĩmbo na mũtongoria wa bũrũri. Dr. William Ruto. Na araugire wĩra wao nĩ wa goro na wa bata mũno. Na nĩ mekwanjia kũhũthĩka na njĩra ya kũngania intelligence.
nona ndeto cia ugacero thirikari ni kwaji kumahũthĩra kuheanaga ndeto icio na maraugire wira wa ndũrĩ to ngũrani mũno na wa thigari ndũrĩ ngũrani mũno ona no ta thigari in fact yake tumetaga thigari cia rĩrĩ cia andũ kĩũmbe na nĩ kũratwĩkire andũ ani mabatie maheo mũcara mwega ta imagine kwa andũ mamarĩha 6,000 mone magana merĩ mũthenya kama utasi breakdown magana merĩ rĩ mũthenya rĩ nyũmba ya raithi biũ gĩkara Kenya nĩ mbia cigana gũkũringana nĩkũ no reke tuge angĩkorwo tuge average 3,000 nyũmba 3,000 kĩringana rĩu nĩkũ haya rĩu ũgũcoka ũrĩe kĩ ũkũnyua kĩ ũgũthomithia na kĩ ũngĩrwara na wĩna maũndũ mangĩ nĩ marĩhagwo ũru president arauga atĩrĩrĩ mongererwo mũcara na 15% minimum wage na nĩ no support ũhoro minimum wage maheke 30 minimum 15% ni no support ũhoro mongererwo nĩ mongererwo mũcara nĩ maruta wĩra mwega mũno na nĩ marĩhagwo mbeca nini by the way to be very honest rĩ soja nĩ Grithato nĩ kũnyararwo na andũ nĩ mamarumaga nĩ rwakora kũrĩa marumaga soja hadi harĩa gate ni ukaruma soja ukimwonagia ndũrĩ ndohana ukimwekaga matharaũ andũ acio no akwĩre kaũndũ koru kembere ona na kuretia kuingira kũu kwenda tuona ona nĩ ũrimũ kũmũruma wa mũria kĩ wa mwagira gĩteo nĩ kĩna nĩ mũndũ otawe na soja nĩ ega no ngĩmwarĩria wega akona nginya harĩa parking ĩrĩ ũngĩmwarĩ tondũ andũ gũtirĩ mũndũ tenete kwarĩrio wega okay nĩ wĩra wake no ũngĩmwarĩria wega na gĩtĩo egũtĩa mũno tarĩu niĩ taũni ĩno ingĩthiĩ itagĩthĩnĩkaga nĩ maũndũ maingĩ ni tukiwaina nao na twendaine na ni ndimwiraga na ndirakuria ni kwaja kaundu gaka ka namba kuhitho karateithia no na kana ukamwikia kanyamu koguo na to nginya atigona namba yaku ukamwikiria kanyamu agatigwa kiria aya president araugire atiriri ni gukwenda kugena na kindu kiretwo career progression thini wa wira wao yani gukorwo na kuore mundu ni ara promotwo utie uturo ndu umwe miaka wakwa ati ni urakorwo gathie gikiro kiu kenge na gwe kambuni nyingi cia andu kiumbe cia security na nĩ cirakĩrwo ikĩrore andũ aya na ritho rĩa tha mumarore wega marerirwo you have a lot of intelligence you have a lot of intelligence building nyingĩ gũkaga gwĩkwo kana ũkĩingĩrwo na irabi igwa mũndũ nĩ athinoragwo rĩ akĩgeragĩra soja akĩrwo wonaga and they know people breaking the law nĩ moĩ no ũcio na una watho cio nĩ ekona moĩ maũndũ maingĩ mũno no na hau atinda gate-inĩ amenya maũndũ maingĩ mũno maria taru thaici ni na twi hatu taramenya page 7 kuratuka president William Ruto areka atia ni gafuku ka Moi areka maundu exactly uria mekago ni Daniel Toroitich arap Moi president wa Kenya kuhuthira riri macifu na raini ya administration no nikana Moi ni mojigwa Moi ahuragira macifu na madio na ona ginya cifu na cifu na gukuhuria rucini agakuria kukuhana ate ni muraire atia Kiambu wake muhe ohoro riu andu a Kiambu atongoria magiuka ni muhe ohoro kega mugiuka kumwira munene ati no meuka na hire maiga mtuku furais kumbe ahairwo intelligence tene na ndeto cianyu ciothe akirehero intelligence ya bururi ni oi Moi akoragwo mbere muno na kumenya maundu mane ahuthira macifu muno rukura tika Ruto ri acenjetie karaini kau ka Moi agacaria andu maretwo athuria matura waza wa mita kana athuria nyumba 10 akama integrate ru nginya thirikari ni direct ri makorwo ru nginya me thirikari ni party ya thirikari aya no ona nyumba 10 in fact guongerere tu hanini nyumba 10 ni thirikari wabici ĩrĩa nene Kenya ni office of the president sawa office of the president ikurukaga office of the president igaikuruka igoka nginya nyumba 10 akondoro wa ame ndanyita riu hinya uria nona mundu wa nyumba 10 no agutware office of the president ihenya muno hinya wa president uharurukaga ugoka nginya nyumba 10 ugokira kuri andu metagwo regional commissioner ma commissioners DCC assistant chief dika nuru wathi wabici ya chief ugakora yandikitwo office of the president yes koguo ni kuwa no tungatirwo ta wigwa president uthiite gwe chief president agenda kumenya undu wa itura ri ndangikuhurira Njoroge na ndangihurira andu a social media akuhuthira chief oragia chief kana assistant chief yes
ucio niwe president ndio ko regional commander eta regional ahore na kahothire DC uguo ikuruke ginya county ikuruke ginya gwicifu wona cifu uri assistant chief ona ni president wa area yo niwe rugamire president area yo na cifu koguo cifu ni party ya thirikari eni na macifu mana tonyarira thirikari igenda kunyarira no ihuthire cifu ni cifu atakire mundu atoy na ndiko cifu agire ukore wa itura ryanyu na cifu da transfer go cifu uri na ritayaga na Raila ndenda gohoro wa ndoci nikораtika atiriri Ruto ruga rekire atiriri aramakirire thirikari-ini aratikania kumahe mushara ni mariheo kanyamu kanigetagwo monthly stipend ka 3,000 na macoka maheagwo tondu tene maruta wira ucio for free na rikari nyumba kumitene maruta wira ucio for free ni mariheo kanyamu 3,000 na iratarwa atiriri ucokerio guoko iratarwa atiriri ewe no ndungiekaga no aitura riu koguo muthenya uria macamania niguo kuheo kanyamu kau haya riu ri ni maretetwo State House na ndiwe nyumba eno ni okwo kiumia giki muno ona muthe ndona kwina andu angekuo ona muthe kuri ona andu maroka ndona tari mbeu njithi ndona no aikia maitho ona ni mbeu njithi ndamarora ndona ni rika riri nyinyi ni aria mainaga ici ciekagwo moko cinagwo na moko ona uguo yacio mekagwo kiumia giki State House ri ni ndona ni tondu wa mwiroreri utoe ri Njoroge ri kuma turi guthi State House no ikihiga by the kuma ha guthi State House ni mita 500 ni haha thutha witu State House na haha mwiroreri ni ho tugeraga tugiuka wira rikora tikatire macifu ndio marokete guku ri ithuĩ tũgetwo ri ni mario ni rigathiga gacagwa teraiga macifu ni mari meru ni makahe tablets tu neighbors a State House tugetwo ri ma neighbors ongeria akenya tugetwo ri no tuiganire ku tutigaiganira of course president ni kerute wira ni ra mundu kiahũthĩre njira yake ĩrĩa kwendai no ni arahũrwo ni Gachagua ni muno Gachagua aratwira atiriri mutongoria oke makia DCP Gachagua na kiboi arauga atia tondu president andu mathi ku no kwirirwo ri the president promised the chiefs tablets but they are still waiting for this today now he's promising village elders smartphones. Why should they believe him when earlier promises remain unfulfilled? Gachagua roria soja toni murerirwo nyumba kumito ni murerirwo ni mukuheo thimu ri mugwitikia na macifu merirwo tablets matire maciona mugwitikia u macifu merirwo ni mekoyo tablet nginya muthi uyu onake inyu murerirwo mukuheo smartphone nio maretire kana thirikari ronire mane smartphone thimu cia muhambato ni ndioi no atiriri agawe president ri ni akwendwo ni andu we tadu ndona governor wa Mombasa Abdul Samad Nasir eko tabura president akomucokeria ngatho nundu wa gutwara village elders State House arugama kwaria ri ona utuika we State House ndungikiga ntamu ri andu othe ndungiga ribaithio kigo ngikatia no hurio ndigo cia no hurio no nawe mwenye ndu gwiconoka ukiuga ntamu State House onogirire kikuo ni ona ni wokureka by the way mukiu ukioneka we mucogothi uthiete kuu andu makiuga tu tam na urauga one tam ruto ukiugire kwara waima kori no shamana president umure one tam acha mucemani uguo andu agereire wa ngoro ndukwenda maundu ma one tam tiga uthikuria mari ngoro ndukwenda maundu ma two tam tiga uthikuria kurero two tam na mure muona na president wa bururi gucemania one on one ri sha when mucemanitie of course mkutana horo igatini tithie riri tithie pejige tugeikaraga haha president tondu riri ni areranira maundu maingi mbia ici ciekuo kiuria kiega muno tau ni arerire andu acio nyumba 10 ati marerihagirwo thibitari meko medical cover ya sha no kuriha matiagire kuriha no ni juga mundu othe kinyete miaka 65 ri ndege kwa kiriha sha ithe ndaritaite ira aturite athukumeire bururi akarutura rega goti kume munini akinya 65 ora senior citizen agie guthondekwo thibitari yothe for free rigathwa Gachagua rauga cio mau mothe ni maheni marahenio andu marahenio State House page tethie page tugame page tukorate katrere kwena mbeca ciagire koro ikenengeranwo ni thirikari kuria more than 48 vulnerable learners marathire matari na irio last year thutha ciringi 4.8 billion iria ciarĩ cinyihie cithinge ihoro rĩu rĩ kwaga kũrekererio na nĩ thĩinĩ wa matũra marĩa me thĩna mũingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ Kamau twina thĩna bũrũri wa Kenya nĩ ndĩrawonire rĩu rĩakiri kuona na njĩra ndikĩru bũrũri tu wa Kenya rĩ gwĩ kaunti gũtarĩ kĩndũ ithũkũmaga kaunti icio no kũheo iheagwo mbia na ciaheo mbia rĩ
mbeca iria iraheo citiganaga gwika maundu mao na county icio imwe itari kindu irehaga nikuo kuria atongoria aria marumaga aria a county iria cirehaga kindu nikio ona rimwe gikuo gikirakara tondu urarumwo ni mundu uteithagia tondu taru uri urarumwo ni mundu ithiri arafu kama uri ni ndikwenda gukorwo ndi mukabira ndikoneke ndi na ukabira nigukwenda gukoragwo matho maria mothe mararutwo maburi makiria marakinya kuhura na faini na kuriha magoti ri makoragwo ni county ciothe ti county imwe igakoragwo ti county imwe ira urona cigikatia irakuithio murigo wa ari angi it's a problem ni nyonete gathi na kau kundu ukaigwa andu magikwira ukarigwa atiri ukaigwa kuria andu mari haraithi na guku murari hagoro ona ni njiguite ndeto icio na ngarigwa hau thirikari kana atongoria mangika atia tondu wa mbere bururi wothe ni witu county 47 mundu wothe ari he igoti kuma turukana nginya Lamu ikuruke nginya no ne gukora riri uria witurukana kiria na kio ri no mburi na ngamira ekuri ha igoti atia na ni cire mbeca na ni utonga munene muno na ru ucio ri taru nona tuge ndakeheane muhiano na ino erorwo ita comparison ndire na kindu kihithitwo na thini ati kio ukabira mundu ena hardware Kiambu ri na mundu wina mburi ngiri imwe na kuturukana na kuthini ri utiganu wiha atiri utiganu in fact no gotigari kuri igoti ri heno wa hardware no rihaga uria wina mburi cia kereda kariha uria wina ngamira cia kereda na Timotheni acha hau Timotheni ndathire na guku ukabihe demwe kuna mugunda ndetagirwo na kuwe ngikora mwana ke wa miaka 35 years old ena atumia eri ena mugunda wa eka 500 ati ena miaka 35 nena atumia eri na njiraga wa gatatu enjira nena eka 500 ahetwo ni muciari wake ari na mburi 8,000 ogitara mburi imwe ona ungimitara kwao na thogora wa 6,000 ri tondu ekinya ruko rugwe kuma 10 ri cekire milioni 48 wewe na icio ndutete ku eka 500 ri yes njoroga wa githinji kwari hamari ona mugunda guo mwenyewe akire ungigathu ko matugure eka 500 ri ona ungikika mugunda kundu na goro gene 100,000 pa eka ri cekire bilioni 5 500 acres mundu munini muno ni mugunda uria munene fiu ndanona kadiga kuga katokinyia totigaria ja tothie page 10 ene mwema aria ni magomire aya megwitwo atia arigitani nurses todo na keke musari Kemsaru ndari na ndawa ena thire wa 8 billion hai ruo na njuragia atiri tondu ici ni honge cia thirikari ri kasitagi karathi si ine itagote kama u you reconcile ndina thire waku na ndi wa thirikari na ina thire wakwa ndi wa thirikari you reconcile mukajane some of these things ona tugoitura hau tauni ta hatutira tukigwa Kenya Power ina thire wa Nairobi County ndiri ha Kenya Power gakiaga mutikare thimu mukajane kira gitigaro ria ina thire ari he yes maruma mai tugutura taru andu amagire guthikiririo thina ukaga ni mbeca cia thirikari ni nditwe mbeca cia thirikari no woho no wanginya ciringi 10 cia thirikari taru ngimariha na hatire na watho taru kuratika atiri taru ngirora ri basic items taru ko National Referral Hospital ya Nairobi ri iti Kenyatta na across the region patients maraiga atiriri kuna crisis tondu thibitari nyingi itireka maundu maria mabata taru mandagitari matiri na gloves iria cia kuruta wira ithindo gloves ndagitari no nginya gutira na glove gutire haya dialysis gutire bloodlines gutire cancer drugs gutire postpartum hemorrhage mutumia kura thutha wa kugia mwana gutire na antibiotics gutire gutire kindu kuri mundu gwitoke musari arauga ati ine njue gutire ureka ati na gutari ine njue gutire mundu maroririo kiuria was blunt about the situation kinya matiramenya they all suppliers 4 billion na wateti arihe bilioni 8 Ministry of Health mutikiabe muikare the mwambe mugate ndina thire waku wa ciringi 8 na ina thire wakwa wa 4 tutikiabe tukikanja na ici 4 we besi iria ke thire uria Kemsa inaguo ne to the suppliers ti thirikari ni andu anaja ogekejera irarega kuriha niki ogeje niko netwo no ne uyu uretira andu hiti
ministry yo ocio retanire hitire no tarihite KEMSA nigetha KEMSA iri suppliers na nie de supply adoge jirate gaje bia cia kosi ko ndanyita supply to government agencies supply to thirikari agone government to government agencies re yo ne mariho tuthie karatathi namba 19 wa githenji 19 radio ne arauga turekie page 19 muthe ni kwenda tuone katuni tugukona tugutheca hariko aya page 19 hodi ni andu akiririsho ni mugu akundu gwetagwo akiririsho take kuraihu na haha kwaine iro ne Queen Jane ojiraga ne unyenda ukungurira nyumba kirereshwa ugo nigo athuri ane mahenagia ateko ruo muthe andu mahenagio nake riu mahatikanagio na mirao umuthi andu akirereshwa Njoroge ri ni kurira mararira ni uria gwakirwo mafurati umenye kwari tari tarunda one kwari kwa nyumba cia thi you know muci uguo ugakona wirigeirie riu nyumba ira ambata kwa bata mafurati ni mayorona riu aya ukwenda wire Fahari Homes munana amethere broti meikarie tondu riu guku gutire ikare kakirereshwa gekirereshwa kiria tu umenye nyumba icio ciraingihire ri gutiakitwo siwa line kana umenye gwekagwo riri kwa huthagira nyamũ retagwo biodigester nyumba yari yemwe ya guikara bebika riu tha ici ri nyumba ici irakwo ri no nginya cibatare siwa line drainage gutire na barabara uhoro wigie gutegeko gutire riu kirereshwa tikiria muoe mwiroreri na no kirereshwa ni kigo gia Kimathai kileleshwa ndio ria riugaga no ni Kimathai kileleshwa anga ni muti ni muti wetagwo guo na roresho ona roresho ni Kimathai haya ona Nairobi yo yenyewe na Nairobi ni Kimathai kileleshwa ndona tari muti wetagwo kileleshwa okay ni Kimathai ndamenya okaundu ndioi ona roresho Nikimuratika uko Nairobi reke guthukite muno andu tiakenu andu akirereshwa ni macemanĩtie makuhura uhoro uyu wa mafurati me marakwo kirereshwa yathukire ndikana haya riu ni mukogura broti akorenda kwikaria wenderio ni amunana Fahari Homes weikaria tuone mbica page 22 haya toma page 22 tuguthi cartoon Njoroge mbeca cia rume ciuma kuraihu ma uyu ni mundu rume haha huka kuria Naikuru na gikuyu metagwo kuua reke tuone huka uyu Naikuru page 22 Naikuru ni maragituria ritwa riake tumutambure etigo makahugeragia gucaria ritwa ria mundu ucio ngetha tukamutambura agatamburika na getha ata uturo akahota gucenjia forever uyu etagwo kuua kuria Naikuru akuaga mirigo thoko ya Wakulima market Flamingo Road na Nakuru Town akwite ngonia ngima ya itunguru rikura tuka thoko eno ri ati the road which borders the market has been taken over by hawkers pare no ni atuikire gutuika ya ngari riu yatuikire ya miariro ndio turabatara kuria rimwe tene ndanegenaga ngori atiriri hoka ri aroka kuigara indo cia kenduka-ini niki othe ri uti turabatara ku irio ni no mathaa magire gubanga nigetha urari handuka nake akona gia kuria nake hoka akona gia kuria riu wakuite ikonia ria nya ono ni citagwo itunguru ikonia ria itunguru ici ndune mbeca cia rume ciuma kuraihu wa githeri tanjira ucoke arirwo fare tandara mundu cio ngonia ria igirire mugongo umenya jambero ni gukua ngonia ta 200 kungigatuka acoke kairitu gatinda thimu-ini TikTok agatumire fare kariema kage guka tondu kairetu we ubatie ukagwika atia ndu no ho uhani wa njagia twathie pe katuni turikia na katuni page 16 dona atiriri we na cieruo ta nderu cia iniuru aca ni ti nduraga mbia cia kwiti guturaga itagiciaritwo nacio ni ndio ciario na mbia ndaciario itari ona ki ndithi na mbia ni na cama wa mbeca ni kuhuthira ni ndio ciario na kindu ndaciario ndi njaga itari ona ki na ndugakuona kindu na ndigakuona kindu mbia ni njui cama wacio ni kuhuthira ni ndituragwo ni mbia kuja tumia ya ucio niguo cama wacio tajikia meri 200 oka cia gucokia ugacokia ri after githurano sawa aya gatheti ya the gatuni karatwira atiriri ha hena mundu wina tothi
na kinuku kia nguku ngima ino ni nguku ngima itherukitio gathondekwo ria thondekagwo ikahia wega ikahia pio ikamarinetwo hena thuri atatu ta ngurwe cia gwa cihi Serengeti no mwe acoretwo na tuteru twa iniuru one ndagaga tu na ni mwenyihia aikarite ku rungu rwa metha ni mundu mwenyihia muno na ni nyona kwenyihia guku ni aramenya uria areka uyu wenyihitie ni kwenyihia guku nyihagia Njoroge unajua mimi nilikaa kule jamaa yule Uhuru yule jamaa nikakaa hapo nikanyenyekea nikanyenyekea unakaa hapo chini unanyenyekea hapo sasa singeshindana na huyu jamaa unanyenyekea alafu sasa si ndio no huyo eno ndwekaga huyo ndanyenyekeaga hatuhu nake hetu maira mothe one riu ri no tondu tiritwo no mwira andu ani uramamenya tareke redia wa nina wa joithia tukire one riu uguo turutwo ne bicio ikatunige gothe ndungirigwo ni andu aya uyu ndakiri na tairia ya yeru na araiga atiriri amba aiga kwina kanitha kwina mashek kwina soja kana aria tungiga maretetwo koguo ni kundu maretwo riu ri ucio ngeno ucio ngeweja ngimena nigucuna maracuna kari kuria meguthite kuria akirike acha tirio riu marakiurio next nigetha magire na nikia mahandira ni maracuna ni kuhuta maro ni maroria maringira makiate maneyo ndona ni marona nguku ndona ni marona nguku ni hiu ni marona migate metha iguru niu uyu nake uyu metha-ini ri ni guthiururukia uguo go spin uguo haria karugama ingira oya atiriri ni kametha kana gaguthiururukio ni gaguthiururukio uguo who next no cio ngi uraingira nduingire uguo ni kurari andu angi kurari na kanitha kurari na mashek koroka masoja no cio ngi utokite no nduingire na he nguku na he migate na kuoneka tatuoka kuria ni na nona ni kundu kwina mugeka mutune na mugeka mutune umanishaga atia ni utongoria unene ni power Tabe turekeria tucokere na gatheti ya The Standard. Good morning. Ndikanonire mugeka kwa wabici gwa kibico. Ni. Gibisho mugeka ni bio. Na ti wako yugithia. Kuyaga iguru gotawe na thibiringi. Yes. Kabisa. Tugicokereria. Tugicokere na gatheti ya The Standard iratwira atiriri. Aruta itu magithoma university makirikia mundu harikia na murigo munene muno wa thiri. Atoya kari hati. Neguo. Nake gikoyo akiuga atiriri. Matuko manina go negokea. Nikyo kwera matuko ni nguriri. Mututagia bia na utire kindu turana gicenjia. Mutubega irio ta tuteithie niki? Kuria nogu. Ngombe ciakwa no irira nyivia. Na matumba itarakiona naki. Nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio. Na nikio tumureteire mutaramu. Na nikio tukite kumukombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya iguru, ni quality na ile na standard ya iguru. Ni wakure ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Pragia. Anupama, niki? Nyuma ofisini ya Fahari Homes. Na ni hindi ndarikia kurihira broti iria ndirakwiraga ya Joska Guruni. Kuria mena broti njeru na already ni ciambitie kugurwo. Na no ndagika nini kuma Ramine. Ino taito ina ritwa riakwa. Wow, Anupama, ata wauga niku? Joska Guruni, Kagundo Road. Marendia 300 ma 30 cash kana 300 ma 90 bei ya installments. Hari urariha 70 deposit. Icio ingĩ ukariha na mieri 6. Site visit ni o muthenya na ungienda kumacerera ofisi yao ina ifasi ya Kamakis 3rd floor room T7 kana uhure thimu namba 0704 000 111. Uyu niguo muthenya uria mwathani atuhete ni tucanjamukei na tukenerere. Na nikio twina gikeno tafaraini ya rurumuka tugikurehera mitha kiugo twitikio ndi kugia nama ona utari urona na nyimbo cia kugoca watheru.
nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7 cia mũthenya. Rurumuka gĩthima kĩa mwĩhoko. Kũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ. Kareki ndĩrenda kwaranĩria na Sabi. Ma thaa ici etoro kũngĩhotekeka atĩa? Thaa ici nĩ thaa 2 na rĩngĩ akorwo nyua thubu wa marenge nĩ ma ni wega muno ni twacokereria Kamau na andu no mandikaga ndumiriri ciao no tucithomaga na tukaigua uria marauga no reke tuthie ngatheti-ini ya The Standard nigetha tumihe time kuratuika atiriri Kamau murutwo wa university tha ici akirikia ri ararikia ena thiri tondu hell break kana ruhonge rwa kuheana maroni kwa arutwo a githomo kiria tuga kia post secondary kana tertiary ri tene irari 4% interest ni rangereire roka 8% tukero kwa muhiano ri murutwo wa university tha ici ri akirikia university a graduate ri ndonaga wira orio aria monaga wira orio marikia ku graduate ri ni 7% acia angi matekaga hakumi miaka 5 mundu agikona wira na no wirwo aciria maraturire hatha ici no makwire mena arutwo marikitie university maka graduate mario hau micii mama ikaririire hau na marerorera tukimura ngatheti nao muciria karigwa atiriri una nda thomithirie ri tugucoka twirane atia kinigio kihakira kinene giku wacoka twika atiri Kamau kwina arutwo 200,000 mekuigira university next month ona omeguka kuongerera o murigo cio wa arutwo aige aria maragraduate matari na ki matari na wira matari na gwa guthie taru turero 70% of graduates secure jobs within the first year 7% only koguo hari ciana 200,000 7% yacio no cio tikona wira mwaka wa mbere marikia guthoma acio angi othe toguo waiga makoragwo kuria micii aciari tugithine kana tugitangika muno riu ri kuratuka uyu ni mutego wa andu kunyitukio na mathiri tondu ni wahe roni thome ni ndarikia guthoma ndirona wira thiri uyu wathomithiria naguo ri ngari hanaki tau turerwo kothi imwe ino ya madagitari muragera utika dagitari Kenya dagitari aonaga tugitaha njoroge ni mbeca ciario mahuthirie kumathomithia guthoma wira wa dagitari urikie kure university urabatara kuma milioni 4 guthie na iguru 4 million plus aikona mwana wenda tuike dagitari 4 million plus tajira 4.2 million nicio kahuthira kuthomithia mwana hindi njiriga gwita dagitari gikonyo wa Karen Hospital no ndimuhuthira njiriria atiriri o mathomithagio ni thirikari no ugacoka ukandika ugetikira kurutira thirikari ki wira maundu mamwe ma urigitari ri nimekwenda thirikari ino uria tungika no kothia dagitari ikoragwo na goro guo niki na ni ndito guthomithia na miaka mingi miaka mingi na ona thoma miaka igana agwe 7 eni wabe thome 5 uthio thome omwe wi wira-ini ucoke nigaga ucoke we ni wira no reka thome tondu no naroka ku guthinja mundu muoyo wa mundu tari ungithie thibitari na ni unjuragi uguo kaingi wirwa uyu ndarikirie dagitari kana ni kigeria ire kia 8 ona ungeigua atia ni urarigitwo ni dagitari utarikirie haya taru ungithie page 2 ri ni tuona no kuhitukira ni tweroi Githumo na Nairobi nikuo kwina the worst use of funds Governor Sakaja na Governor Anyang' Nyong'o Githumo na Nairobi ni amwe mahuthite mbeca uru no hugenda ni hodenda tuthikuruke governors threaten to punish striking nurses tukatikata magavana kugerera Council of Governors kana kiama kiria kirogamagira governors maraiga atiriri the ongoing nurses strike is illegal mugomo uyu urathie na mbere wa aruti wira a thibitari kana nurses gutie mundu to nurse no ni mugomo ukirukite watho na merio ya iguano igie agreement ira mekanirire irero collective bargaining agreement kana CBA ri no irathi na mbere ko matege ko mefara dagitari ni arenda ongererwo na arikanya ti dagitari nurse tau ni marauga atiriri mbeca cia uniform ciongererwo ikinya 15,000 ciongererwo ringi kinya 20 ginya igakinya 25 nona nguo cina ciekiraga ni uracemania nao by the way makiuma thibitari mako mathaka muno nasi ni athaka weka nguo na theru nguo yo igoro ni marauga atiriri maheo mbeca cia kuguraga ciongererwo kinya 25,000 cia kugura nguo yo macoka makauga atiriri mongererwo mbeca cia nursing allowance ciume 20 na rikinya 30 na mandere risk allowance ya 10,000 tondu nurse utanona dagitari ugera kwi nurse na nurse ni mundu wa batai na nurse umenyera kuona we wi murwaru ni unge mugwatia murimi
Nas ni maruta wira muno Nas ona marorwo na Nas ri nio mathambagia nginya arorwo matangihota gwika atia kwe na donire wira uyu wi beca ruraya muno US he mundu ihorari gatheti ni yari ya muthenya uriku ni ri tutoka kiumia Sunday kana Saturday yari ya Sunday andu meho a Kenya mathire America magituika Nas mena bia ta kindu kingi ni marihago na itha no itha rimo ne bia cigana itha rimo oguo wi Nas ruraya acha ndemwira na mutikaigua uru niwe Nas ruraya kwa mweri athukumaga bia cigana acha 1.4 million mweri eni Nas ruraya cia Kenya arari hokira president na mundu agirite athomithie ciana Nas ngiona ta itheru akijira covid yathira ni gwakona mawira muno ruraya ngiona ta ari itheru riu ndigacoka ukarari mundu wira wa Nas ruraya Njoroge ndungithukuma the wa milioni imwe mweri kabecire tongetuika riu ndende ngorite riu ndingicoka na thutha tureiteku ni turore ciana citu riu andu acio ndekwa hena andu meho US majetie mathibitari they are making good money tuthie page 6 tuthiete good money page 6 re rogama page 5 twapirogama page 5 ngo karari no kutiko gararia he mwiritu wiho muthigari wetagwo Agnes Ndanu Ndanu ndamurika na OCS Ndanu uyu uri na gucia andå a Nairobi nä mamwä nä arä guthogothana na mwiritu ungi atä akamå maå ndå ma wendo ndogo yake wendo mwiritu etagwo Niko na Niko agäkua nä akuire etiguo anga nä kua njaojire amå ikirie kuma nyå mwe ya ngoroba ä kå rä a Thome Estate kwarä mweri 4 Julai tamya mwiritu ndarä anyitwo ona ndoragio nä untouchable ndoragio rikoro kiria kira kirorio ri who is protecting the former OCS because Ndanu is still a free woman. Ndanu is still a free woman. Why? Because of her connection within the National Police Service. Ndanu na magera nire ngero maria riu aga ni maundu maya matemure tu kwenda mwire tu uri ungi Ndanu is still free ndahuta kunyitwo niki uyu ungi nake ni onjire Ndanu ndagenyiteka paradise ni kugaginya ndari ndongeta kwikira Ndanu aiguru wa constitution ya bururi Ndanu ni mundu munene muno angiuraga na kana angiguraria mundu ndagenyitwo Ndanu agenyitwo riwa ritingithwa kana rirathe page 6 ri Ruto ri president William Ruto ri nona ari na ni bicera ra hostete athuri cio twarikanira a nyumba 10 na nona moete twara ithe wajiraga guku ndongioya kamwe guku kurari tutamu guku ni tutamu state house ndongethio ekara kamwe bicera ira ni twara twiri rumaregiria atiriri the elders ensure that the government is appraised of what goes on from a family unit mwanya muthuri wa nyumba 10 no rathi akiraga riri akiraga andu maundu ma ni thirikari yekite thirikari niyo yekite ona nona no rera andu horo wa sha ni kiria na ni capacity nene muno ya kiria ya kwira andu gukinyeria andu ndeto cia horo wa ni andu makinyo ni horo dai kana nuthu aya marari kuria ri village elders Njoroge ri ni andu maracaguritwo no baciriri we iguru muno na ni andu kuria kianda ri kuria icagi-ini ri mena uge taru atagona ratings cia batira kari kihe kandu ndathoma haha hindi ya Moi ri tuoyaga kara kamwe iguru tukauga kanu juu etigwa tingisa kidole tutiongioire twiri hindi ya Moi tondu na twiri ri ungioire twiri ri yonekaga tari opposition one riu hindi ya Ruto ri turendwo tuwe twiri ikamwe hau arathi atia ni maundu mathia makigarurukanaga tondu amatifanio marehire the two finger salute yes na kama inu wali na one finger salute riu ri 1 na 2 riu andu ingi mareko kana mareko kuringana na uria andu mekwenda kuringana mwena mundu uria ari riu ni marakire kuo haya na nikora gitukire ritwa riu ri taru ongehorwa mbica wikite o uri nona mundu akora mbica wikite o uri ni kugate urauga wanu tamu haya tene na mundu athiarore ungenda kuheana a peace salute ni u na rugetia jihoro oguo ukwiro Njoroge ni ngira 2 term ureke ngwire Kenya yanyu irohuru
Nekenyeria yako adahura. Haya, page 7 ri. Kuriona riri. Kuriona guoya wa mung'ethaniro gukoro ugayukanite. Ta tungicoka haria twari 1992, hiriria Moi ahotire na kura nini muno na mung'ethaniro wari na kura nyingi no ciari cia mundu mundu kiumbe. Mange kombainire mung'ethaniro hindi yo cia Moi wa Kibaki, Kenneth Matiba na Jaramogi ciari makiria maita meri ciria Moi ageire hindi ya 1992. Iko yangi marugamite hindi ndagwa metagwa Chibule Watsuma, Mukarung'ang'a, Haruni Mwau, no maririkane no ruo de magitongoretie ri ni acio Wanjira, Matiba, Kibaki na mundu gwitwo Jaramogi, na kone manyithanire kura ciao ni ciakirite Moi na kunene muno. Niki kira gayania mung'ethaniro guoyo uyu urauma kwate mung'ethaniro na ugayukane tondu ndiona mbica ya Peter Munya na JB Muturi. What happened in 1992 is not new under the sun. Things have a way of repeating themselves. Maru mathia magicokagira we Njoroge na magi marekikira guku riri kirima giki nona kirima-ini giki kirima wona kiagayukana ni horo guthira giki kirima ni muraigua andu akirima mwagayukana ni horo guthira. Haya, ndakwira turi Kamau. Nona njiri cirahuthirwo. Agacie na hinya. Reka turekie na bica page 11 tuone manyoni makoragwo Dandora. Kiara kia Dandora. Giki na kinyoni gitagwo atia Ngai. Katua na mwiroreri hata gukimenya atwire. Kahana mwihau. No reka kinya mutata mwihau. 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 Niwe getagwo mwihau nundu wa kugamba uguo. Uigua ta kirari atakegwa hau. Hau. Nitwa gitagwo mwihau. Kiugo kiuga hau. Gitiriagwo. Nie dio uria nyoni ici. Toroko ni iria go cikithinjitwo ciothe. Mwiroreri ni nyoni na gikamba itagwo atia Gacuni. Ate Gacuni. Kanyoni. Ama edi. Die kandi gwenda ngoda ijere mukunji. Ate Gacuni. Gacuni. Ni ulisa Gacuni. Gacuni. Riu ri giki ni kiara kia Dandora guko kuhana mwiroreri. Maya na matiuragira mundu manyoni maya. Ndona haina mundu na kinyoni giki tingihera. Menita kwara ita story malaria. No cie malaria. Ni wana mukanya wiki na kinyoni giki. They coexist. Uyu mukanya kiki gikogo ni gawikira irima. Kege ukanyada ne keuma na mara. Ini. Manyoni maya makoo kiara kia Dandora mwiroreri guko Nairobi. Na gakuya tu iria ruaga uhoro wa kiara giki mocimu agakuya. Bare ndari atiga kurwa ya kiara kia Dandora. Ndari maburi maria mangi mekaga uguo magathondeka nyamo ireto landfill. Ine kama mukenja kundu mukaiga giko muka muigite giko wega kwarika kiihurari mugathikana tirina mugakoroga wako kiharo wako amusement parks wako uti munda wora thino ngitaje gwiciria riri going ahead ni atia turenda meciria mau ni mega Njoroge ni ma 2060 Runi de Daudi na mundu gwitwo Benson Munana. Benson Munana ri Fahari Homes ni CEO wa Fahari Homes. Na wajira ati mwire guku kirere cio kuhana atia. Umwire kirere cio ni kura andu marakaya tondu kura kwa riu mafurati. Njoroge ugakirwo nyumba tene uramenyerete kuma Njogota Kariua riua rikaga. Nyumba ici irakwo ona riera gutire thiini. Riu andu akirere cio ni maranegena na advice yakwa ni riri marie na Munana wa Fahari Homes. Amenderie buroti uthi handu ko yakira nyumba yaku we ikaria tondu kirere cua gutira ikareka matura maingi ma Nairobi Njoroge matira ikareka ruko gutigwa riu andora maraikara riri megwenda kana kama wabici kugo guikara ri matucaririe kundu wa guikara tondu ta imagine we gwaku na mundu ngare haria gorofa ya 10 ona ndungiuma na vesti na ringi riu namenya kwe andu mendaga gwithamba bafu matitira magikunika ha iguru ahingite gukonge guothe no ha iguru ri nundu wa riera riu hindi no arethamba uguo na ni mai maria makara iri ugithamba uguo ngia gorofa 10 agika atia na maitho aruthireirio ugithamba na kwa andu mendete kuona njaga ciene ndiramenya magunaga na andu ndiramenya mundu agunikaga na ki turekeria ha Kamau ndeke nguhe rutha umuthi ni Friday umuthi wenda guikara guku ni sawa wenda kuinuka ni sawa o rio kwenda gwika riu acha ndathi na roko ni ari mabebe hau na ikamaga na 5 ndenda kuhanda bebe Kamau makaturuta wira nao na gitonga good morning